Makiaraniria na andĩki a mohoro gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Gathuthi Tetu, atongoria aya maugĩte gũtiagĩrĩire gũkorwo na ithurano kahinda-inĩ gaka, kuona nĩ kũrĩ na mĩkana ya mĩcemanio kuma kũrĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti. Yuge ithurano ici irathurano mweri 10, ti ithurano irĩ ciama, tondũ factories irĩ na mawatho marĩa irũmagĩrĩra igĩthurana. Na gũtirĩ hĩndĩ factory ici ingĩthiĩ ciagie mũtaratara wa gĩthurano nĩ irĩ mawatho marĩa ikoragwo ikĩrũmĩrĩra. Maugĩte ona mĩtaratara ya gũthurana ndĩkinyanĩirio wega kahinda-inĩ gaka, na kwoguo wendi wa mũingĩ no wage gũkinyanĩrio. Ithurano ciambagĩrĩria buying centers na nĩ irĩ igacoka igathondekerwo polling stations iria directors mathuragĩrwo nĩ farmers. Directors mataikare thĩ macenjie memorandum kana mauge kambuni ĩno nĩ yatiga gũtuĩka limited liability company, mamĩcenjie mamĩtware mwena ũcio ũngĩ wa gũthurano ĩkorwo ĩrĩ a society ĩtarĩ na mawatho ta macio. Gĩthurano no gĩkirwo as per the memorandum and articles of association of the company. Ningĩ no maugĩte atĩ marĩ itĩ-inĩ ciao ta atongoria a arĩmi kũgerera gũthurwo nĩ mũingĩ, kwoguo ithurano citiagĩrĩire gwĩkwo mbere ya marĩkĩtie itĩna rĩa ũtongoria wao. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria athure a ithĩi ithatũ cia macani kaunti-inĩ ĩno nĩ macemanĩtie na kũregana na mogarũrũku marĩa mahetũkĩtio nĩ thirikari megiĩ ũrĩmi wa macani bũrũri-inĩ, makĩria megiĩ ithurano. We are an open book. Gũtirĩ mwaka tũtarutaga mathabu ma kambuni ici, gũtirĩ mwaka tũtekaga audit ya kambuni ici, no kũngĩkorwo kwĩna amwe aitũ tukoretwo twĩna thĩna na thirikari nĩ ũĩ atĩ twĩna thĩna ũcio, nĩ tũrauga ũkai oyai mũndũ ũrĩa individual mũthuthurie na mũtuĩre matuĩra marĩa megũthiĩ na mbere, no ti mũnine industry. Kũringana na thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi, mabangĩte kũgĩa na ithurano mũthĩ wa Juma, no atongoria aya makĩyeherania na ithurano ici, makiuga o marũmagĩrĩra watho wa mwandĩkithia wa kambuni iria ithĩi ciao ciandĩkithĩtio nĩwe. Arĩmi meho muone ũrĩa mũrĩmi ũcio aperformaga na muone kana nĩagĩire kana ndagĩrĩ irrespective. Kuo minister ĩkĩra cut point imwe na isitoshe FPM maroiga ũguo rĩ, amwe mathiĩte ta mĩaka 30 parliament na pote ndikare mai kana arĩmi ati yaho kana hino ya director marona. Arĩmi aya marendekithia thirikari yage kũingĩra ũtongoria wa ithĩi ici, kuona ciothe ciandĩkithĩtio ta kambuni cia andũ kĩũmbe, no ikarũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩ KTDA. Matũhe kĩrĩa gĩtũbatairie, akorwo nĩ indo ta fertilizer yatagĩrĩria mũrĩmi mũno, gũtũcarĩria thoko, ũndũ ũcio wĩna bata mũno, gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi nĩgetha hote kũruta wĩra atuĩte itua nĩ ũndũ wa maciaro marĩa arona. Rĩu arĩmi marenda marekererio kũramata ithĩi ciao, nayo thirikari ĩkoya ithenya rĩa gwetha thoko ya macani, kũmahe thumu na ndawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.